mwiri tu ajiri arotire muno utuko na nikorota arota iria-ini na kirota atege kirobete na iria-ini agiukira akimiona kuma hau agituka agent wa ngoma kiu ni kiroto kana we muhonoku kana we muhonoku ni urotaga na no tari muhonoku na we muhonoku no urota kiroto na kiume So karibu sana Reverend Kefas. Thank you Munafarodi. Good to see you. Yes. Nije tabari Kefas. Nije kuria sisi ende Dora. Na tuka hatori horo iroto. Na tuge modo very. Modo ni roho. Modo ti mwiri, modo ni roho. Na thiini wa thia kirohori ni kuri maundu. In fact, ona Kristo arihira indo ciothe mutharabai-ini ri irathimo ciothe ri ci thiini wa thia kiroho. So utangiciharurukia ciuke thia kimwiri ciota gutura kuu. Na nikio mara nyingi ri ikoragwo thiini wa kiroho. Na nikio mara kamugite atiriri turuaga na maroho. Bara itu ti ya mwiri ni ya maroho. Koguo ni kuri maroho manyitaga andu na makanyita meciria ma andu thia kiroho na njira ya iroto. Na ni kuri andu nginya maingiragio kwa ngoma na iroto. Akire mwiri tu ajiri arotire muno utuko na nikorota arota iria-ini na kirota atege kirobete na iria-ini agiukira akimiona kuma hau agituka agent wa ngoma kiu ni kiroto ni kuri andu mahikaga nginya iroto-ini ukora mundu ri ahikire mundu toraga kawo hiki na nginya no arikire no the yake mundu nduri mundu na nduragio no the yake roho no ekire so ici ni iroto cithiaga kuo na mundu angiakoria rice ni kuri bare koragwo ku thiini wa iroto umenye uri ufati kodiri na iroto iria demonic ni ko iroto nginya prophetic uri ogwika nacio no ega tucothirie maundu macio mothe ikara haha turikire maundu maya. Wow. Yes. Kiroto wa mbere ni ki? Futhi tarajia kuga kiroto ni kiri na kita bado kihaju ya tiriri thiini wa Biblia kwena iroto nyingi muno itombereri hau na kigo dream thiini wa Biblia ri ni kihuthikite maita 74 dream Maita 74 dream kigo dreams plural form kihuthikite maita 21 dreamed kihuthikite maita 20 ndarotire kindu kirote kejo ngere ringi dream kihuthikite maita 74 thiini wa Biblia dreams maita 21 na dreamed maita 20 so kona ni atiriri ndungiino kende kiweta gito maita macio actually dream gikiweta to maita migo kira kigo born again born again kemaita mataso actually by the way dreams gikiweta to maita migo kira Christian ni to mo Christian gikiweta to maita matato aja that's it kogo ndungiigi no iroto na nturona iroto ikihuthika muno no tumeto iciria atiriri kiroto ni kiugwa njoria kiroto ni ki na githugu tugaga atiriri it is a sequence of images passing through a sleeping person's mind. Na images irarumanira cihitukaga thiini wa meciria ma mundu witoro imbisa cihitukaga ni ta thenema tumite thenema na ni ukaina episode tofauti nginya ni amba gukuruta Kenya nigo twara nja bũrũri ũcio kĩa ũcokia ono ngigĩthiĩ igũrũ nĩ kĩroto no nĩ ũthire nginya igũrũ tondũ nĩ kĩroto na no ũkĩrota nginya ĩngĩ ũgakena kuona wĩna mbeca nginya ũkamĩci ũkĩra tucemani na andũ anyu mone ũrĩa ũtongete wakĩte nginya nyũmba kĩra mwana ngai kiuma kĩroto nĩgũrĩke nginya tũgĩthoma tũrago mũndũ andĩke kĩroto atĩ wanarota na very interesting so eo ni understanding and no you understand it ni kore dreams na ni kore visions visions to ginya korogomete kioneki kiroto na kioneki to ginya korogom no thi farafara ugu waje kuona kioneki no kioneki tari television waje kuona haha no to maide andu aria tona huthiro ni ngai na muno cio ri no murogame na mundu ugu murogomete nake hau no muona ha tari kamera muona ono kwena kansa wana kansa thini wa nda yake uramwona tareti uri wona tareti fire ugu ni urona kiu to nginya ukome ugithie nginya kiri ugu farafara no wone so kuri nginya kioneki ugu gutofautisha kiroto ni tugire niki na images cikaga ate cikaga vision ire ni a mental image
Okay. Yo kaga gina haho. To nginya korwo itoro. Eh. Asa. Na uke gina haho ikareti uguo. Waje ona ikareti uguo ri. Ugikendia kuona na maitho maku. Makiro waje kuona bisi ya gioka. Yo ne roka pio gina thino meciria maku. Na ngai akuhe uguo igoro wa bisi icio. Nike hato sothire tiriri. Meaning ya iroto icio ri. Nacio nexio kari. Niki. No ngihota te gutaura iroto icio. Wow, na riu twi haha ri. No tukumahe ihinda mundu orie kiroto kiria enakio. Nigetha amenye kiroiga athi. By the way, time ya tutikeria ri. Na go tukeria ngino turika haha. Turi mahe kahinda gaco. Akiona mundu no aikare agicituma ho haha. By the way, uria gore tukahutia kimwe. Tukahutia kimwe tuthiete. Eni. Duande ke kiroto kiu. Ikugiaga. Kana kia hwayo na kia hwayo ndika. Eni. Aria mariganagirwo. Nikumera. Ari ona kamundu kao. Nigura baruthi. Bari kumwita tiriri. The memory of the righteous is blessed. Memory andu aria thingure ni ndathime. Na Ngai ni athondekaga meciria ma mundu tondu Saitani ni atakaga meciria ma andu muno. Tondu ikokwiria Saitani ecugurikagira muno ni eria meciria. Na Saitani angiatake meciria maku ndungihota guthii na mbere. Koguo realizaga no atake mwiciriria waku na maundu maku mothe. Mari witha ngo twi haha tugusothiria nginya ndo mariganagirwo no tukumateithia ungika atia nigetha ndukariganirwo ni kiroto kiria warota kana kioneki. Na tugeterere baruthi iroto sikirikano kiria gikuru na bado nginya sikirikano kiria kieru cio sikirikano kiria gikuru na sikirikano kiria kieru na ni nyingi kabisa muno na Ngai ni aragia na iroto na heva sinyendete muno thini wa Yusufu 33 muharo 15 na 16 mandiko mugite utukuri Ngai ni aragia na iroto ni atukanagia na agatura tukio fulani koguo no gukanie agutare kana kurute na kiroto na niguo hau Yusufu ati Ngai ni aturagia na iroto na ni turona mundu ta Abimelech Abimelech ri aindo weta mutumia wewe wa Ibrahim na gato ni ndona mutumia ungi guikara nake mari kumugite Ngai akimwira na kiroto akimwira cokia mundu ucio mwiri tumia ucio wewe na nake akimwira kirekera tumire ndume ndukamukuheririe tondu ni wende akanirio kiroto-ini so Ngai no agukanyiti gwika biashara o kiroto-ini Ngai akora mundu ucio mwanake tu agukuhikia ni gukuhuthira o kiroto-ini na uge ucio ni ngoma ona okay uge ucio ni ngoma utiri mundu unge tukigithokania mundu ucio ndeithagio Ngai no agukanie na Ngai turona mundu ta Abimelech agikanio ona towe ogi aria njatari mathie kuona Jesu ri makigiririo na kiroto gucoka njira ria mokire Ngai ahuthire kiroto akimakania njira ria mokira ri mutigacokereyo na njira yake ya kiroto tondu Ngai ni ahuthagira iroto ona Yusufu ri karirio na kina ni kiroto oe Jesu amutore Misiri na koragwo ni Herode ona kiroto tondu Ngai ni ahuthagira iroto ona Gideon ri agithie kuhorana na Midia ri thini wa ibuku ria atiri bururi mugwanja ri nigetha tondu ena guoya ri nigetha kirwo sambari akiriru ikuruka kuria Midia nduria murenda kuhurana na ni ukuigura mareka athie gikora ni he mundu roroteta hwai na kona kamugate ga Saeli gathie kaharurukite kanini gathie akigutha hema ya Midia na mudru amegotha na medru ri ikingaukana niguo mari kumugite uyu ungi mai nake ri na hani thu irarota kimura kamugate kau ri rukiriro hiru wa Gideon nake akigwa kumbe na thoni irarota ni gutoria akigio samba na githie korwa na kihotana ni kiroto tu tatu Kenya hothagira kiroto ona ukihinde Petro wega guthii kuhunjiria andu ametagwo Gentiles akuga asa ni njitiirwo ku Ngai amuri na kioneki akimurehera tari gitambaya kinene muno kwina nyamu ciothe cina thahu akirworea kiuga mothe ndiria ici ingirete cina thahu kirone ni ndakwira ni ndiciamurite kumbe eragwo nderagwo nyamu eragwo Gentiles ri Cornelius ni aroka no mwitikire aririo na kiroto ona Anania ri akiri na kiroto athi gwi Paulo ogo thiena ti kurota the most important thing ni interpretation ona hati mundu tarotaga ona ni hwende kurota ona no rota kiroto gia bururi ona no rota kiroto gia itura ona no rota kiroto gia kanitha wanyu ona no rota kiroto gia muthuri iroto gutiri mundu tarotaga tofauti ni etika ni uraririkana kandu uraririkana tono ko ndira utiro hwai no ngini kulika ni rota he handu urahingura murango no nduraririkana ni ha nikukwira mundu aririkana gate
so koguo nĩ twamba twetĩkanĩria ithuothe barothi gũtirĩ mũndũ ũtarotaga tondũ hau nĩho ha mbere twetĩkanĩria gũtirĩ mũndũ ũtarotaga na tũtanarikĩra makĩria rĩ tanarikĩra horo iroto gũtonga iroto no gatũmenya atĩrĩrĩ iroto itindagia nakĩ gatwambe tũke hau iroto rĩ iteithagia nakĩ tondũ he mũndũ ĩna bata wa kũrota ona Ngai na kwenda mungaga atĩ ndĩkĩrĩ na kiugo ona ndĩkĩrĩ na kiugo no thikĩrĩria kiugo kĩu rĩ no kĩo kĩrũge thĩinĩ bũrũri Joeli matukũ macio magoka rĩ ngamayũria na roho na irĩtu rĩ manake rĩ nĩ makonaga cioneki no na wathuri akũrũ rĩ nĩ makarotaga iroto no njũria atĩ athuri akũrũ ndĩ mũkũrũ nĩ nginya ũkũrũ kĩroho koguo ciĩkuo na bũrũri ndĩrenda na njĩra ĩyo kũhinya mendarĩrie rĩrĩ bata wa iroto bata wa iroto nĩ ũrĩkũ na bata ũmwe wa kĩroto barothi rĩ tondũ tũgĩcũthire ciĩku na no tuge maitho no menginya thaa ici na tareke nyama njuge haha kĩroto gĩtirutaga nĩ mũndũ mũhonoku tu gatombe tũtheria hau no gwe atĩ rĩu mũhunjia rĩu niĩ ndĩ na kĩroto na ndirĩ mũhonoku nĩ kĩama kana wĩ mũhonoku kana ndĩrĩ mũhonoku nĩ ũrotaga na ũtarĩ mũhonoku na wĩ mũhonoku no ũrote kĩroto na kiume ona gũkĩrĩ andũ marotaga na ti honoku ona nĩ mũrebi na ũkahanĩka nĩ mũndũ kĩnaca karĩ mũhonoku na arotire kĩroto nginya thaa ici gĩtarĩ kĩahinga kĩmwe ĩni thĩinĩ wa Danieli 2 rĩ akĩrotire kĩroto gĩtarĩ kĩahinga nginya ũmũthĩ pati tũreterera hinge ya Antichrist ndĩkĩtingahinga Farao rĩ karĩ mũhonoku na nĩ arotire ng'aragu ĩrĩa mĩaka 7 ndarĩ mũhonoku ona mũtumia Firato rĩ akĩrotire kĩroto gũtarĩ mũndũ ũrĩa warota arotire na Jesũ in fact akĩguũrĩrio Jesũ ndarĩ na mehia na nĩ mũtumia na ti mũhonoku na akĩrota koguo ona we gwĩciragia atĩ kuma tondũ gũtũthikĩrĩria ta andũ ndĩrĩ mũhonoku ikara hau nawe mũndũ kuga atĩ niĩ ndikũrora ndirotaga atĩ icio nĩ cia andũ honoku gũkĩrĩ andũ metĩkĩtie atĩ matirotaga gũtirĩ mũndũ twacemania nake akĩnjania ngĩcinwo anga ataririkanaga no na atanarota ona ndauga ndiarotaga no wamenya arabu rĩ bũrũri kũngĩhunjio kĩndũ fulani rĩ nĩ ũgĩa ũndũ ũcio nĩ ũgĩa ũtaũku waguo na kwĩ andũ matatindanagia na iroto to matio rĩu ndona nyũmba yeni nyũmba kĩnomo ũgĩciĩtwo nona nyũmba atĩ ũruga nĩ nyũmba to nona nyũmba to nona gĩciko ũgĩkĩona nginya gĩciko tondũ nĩ warota ũkĩrĩa bata wa iroto nĩ ũrĩkũ ũndũ wa mbere barothi kĩroto nĩ kĩhũthĩkaga gũkania mũndũ gũkania mũndũ no korwo hena mũndũ ũreka matagĩrĩire na Ngai ahũthĩre kĩroto tu agũkanie na nĩ tona ngerekano njega mũno nĩ mũndũ ta Abimeleki he ũndũ wekaga no Ngai akĩhũthĩra kĩroto nĩgetha amũkanie tondũ Ngai nĩ ahũthagĩra iroto gũkania mũndũ rĩu ũgwĩtĩkia atĩa nĩ gũkania ũrakanio barothi nĩkĩo twĩ haha tuone atĩrĩrĩ wakanio rĩ ũkũmenya atĩa nĩ ũrakanio na no ũkorwo ũkĩenda gwĩka ũndũ fulani Ngai akwĩre aca ũguo ũrenda gwĩka rĩ ti wega ona biacara ĩyo rĩ mbeca icio rĩ tiga kũneana tondũ waneana wathirĩra hau no gũkania na ngũkuonia atĩrĩrĩ ũkanagia atĩa Ngai angĩkũruta ũrotage ũtunyĩtwo nginya mbeca ũgĩthiĩ kũruta biacara ũtunyĩtwo mbeca no wega kũmenya atĩrĩrĩ haha nĩkĩo tũhana nĩgetha tũtaũre wahota kũrota ũtunyĩtwo mbeca no korwo still tondũ kwĩ nĩ tũkorwo na sources cia iroto tondũ sources cia iroto nĩ tũkorwo nĩ cigana hena harĩ iroto ciumaga tondũ hena kĩroto kĩngĩũka nĩ demonic rĩngĩ caitani nĩ ona waruta biacara ĩyo nĩ ũgũtonga amenya kũrehera kĩroto kĩragũtukanĩria wone ũkĩiywo ti tondũ Ngai arakuonia ndũkarute biacara na nĩkĩo tũkuona atĩrĩrĩ nĩgetha ũtaũre kĩroto rĩ hena maũndũ 10 ũbatiĩ kũmenya ũtoe macio ndũgataũre na itaũragwo nĩ andũ othe tondũ wataũra rĩu ĩko bũrũri ndarota ngĩnyua mbeca kana ngĩthiĩ kũiga biacara ngatunywo bata kuuga atĩ Ngai aranjĩra ndikĩige biacara ĩyo nĩ ngũiywo nĩ ũkũiywo ici nao na wĩtigĩre kũiga no rĩngĩ Ngai arakuonia atĩrĩrĩ he namba ya kĩroho caitani nĩ arahũrana nawe nĩgetha ndũkũige kĩ so no ĩkorwo kĩna meaning igĩrĩ na no gĩkũmenya atĩrĩrĩ kĩroto kĩrĩa positive na kĩroto negative no ngĩkũrana atĩa kana hau tũthiĩ na mbere so ũndũ wa mbere kĩroto nĩ kĩhũthĩkaga gũkania mũndũ ũndũ
aikone ukaga ndo morule ngai kuri asa ta Genesis 20 verse number 3 ni turona hawa Abimeleko gekanio tukona thini wa Genesis 31 verse 21 Labani gekanio endaga ngai ciake ciaiywo ri ngai ciake kĩiywo imagine akĩguthũrwo no rĩo ya ngai ciake nĩ ngai no nĩ aiywo rĩu athiĩ kũmĩetha yaiywo ha ta imagine atĩ ngai nĩ aiywo na iyo nĩ mũirĩtu wake Recho athiĩ kũmĩetha na nĩ arakarĩte mũno tondũ wa Jukumu akĩmwĩra nani ũrĩa ngwĩka ndamakinyira ngomeka ũũ ngai akĩrora nĩ Labani serious ata kũraga Jacob akĩmwĩra na kĩroto akĩmwĩra ona wamũkinyira ndũkamwĩra ũndũ mwega kana mũũru agĩkanio nĩ akũigua nĩ iguire by the way nĩ iguire ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ kĩroto rĩ nĩ gĩkonagia maũndũ magoka no gĩkonie maũndũ magoka kĩroto no gĩkonie taru thĩinĩ wa Genesis 37 rĩ mũhari wa 5 na mũhari wa 9 gũtirĩ mũndũ toyo kĩroto kĩa Yusufu arotirie atĩa akĩrota nĩ akainamĩrĩrwo nĩ brothers na kĩrota riũa na mweri na njata ikĩmũinamĩrĩra kana itĩa ikĩmũinamĩrĩra kĩu kĩarĩ kĩroto kĩa maũndũ magoka koguo no ũrote kĩroto ti kĩũndũ wĩho kĩũndũ ũgoka mĩaka 5 ĩgoka mĩaka 2 ĩgoka mĩaka 10 ĩgoka so kĩroto togokania tu no gĩkuonie ũndũ goka no ko tari muhiku no takĩroto gĩkuonie ũgĩe na hinya dada ndũkagwe kana ũkona ũkĩheo mwana ũkarigwo thĩna ndikĩrĩ ndĩrahika rĩ mwana onake aroka rĩu rĩu kwĩrũ mwana kuona mwana ũkĩheo barothi na ndũgĩkae wendo kore mwana ũkona ũkĩheo ena meaning te nyanya kuona ũkĩheo mwana kĩrũgamĩrĩre maũndũ ta manana Luego Rossi. Ondo gatatu. Kiroto ri no gikuruta spiritual truth. No ne kiroto ukenda kuruta oma word fulani. Oma word fulani. For example, then wa Genesis 28 mwari 12 Jukufu athire handu werũ-inĩ wikana hujiti kiujo kimwe rũcinĩ kũrĩa kĩgoco mariko mugete akĩhiga gĩkomera akĩona kiroto thĩinĩ wa kĩroto kĩrĩa rĩ akĩona ngathĩ harĩ kama kĩambata magĩikũrũka ngai akĩmwarĩria thĩinĩ wa kĩroto amenya mũrĩria atĩa amũria atĩ haha ũkomete rĩ nĩ haku nĩ kĩroto no ero haha ũkomete toro ũguo wakoma haha nigetha ukome haria he haku erwo oma amenyithio mafurani spiritual truth ya te haha wakoma na wenga kohe na njaro ciaku so ni kiroto no ni amenyithio oma thini wa kiroto kiu ucio ni bata ungi wa kurota undu ungi wa kanari ni gukokugia na confirmation ngai no akorwo kwirire kiraniro kana gakorwo ni record fulani na toliona turayumba yumba torona tatari mari ngai aga confirm kiraniro kiu na kiroto so ni kugia confirmation ya promise tondu ngai no akwira atiriri ni ngakurathima na wira no kana ngai agathio kari wira uyu ho ire ma turekire fasting ya nduku 16 na kaida ria roka no ngai no akwira na kiroto kana kioneki akwaririe ginya na mugambo na kiroto wiwe mugambo na kiroto kamundu ta Solomon ri kakaririo naki na ni kiroto kiro urenda ki ni kiroto-ini akiuga ugi akiheo kiroto-ini ugi toka hau ni ira kiuga na kiroto-ini toka hau so kogole kwi undu ngai no enda confirm promise yake ni ama na kwa kiroto kana kioneki akoni atiriri ndakwirire ri undu cio no ama so ni kuri confirmation ya promise ni no kiroto undu cio ngi ni kuri ndoto ciokaga to encourage you ukomereri thini wa kiroto rĩngĩ nĩ wĩra wasiwasi mũthuri-inĩ wakwa nĩ akũndiga rĩngĩ nĩ akuoywo nĩ mũtumia fulani tondũ ndĩramuonire maruta biacara nake na mũtumia ũcio na mbeca noguo ndĩronire makĩaria no amũiye na ngai akũ encourage akwĩre ũũ nĩ niĩ ndakũheire akwarĩrie na gũkũ encourage for example Genesis 2:80 mweri 15 no ũgĩe na kĩroto gĩkũmĩrĩria ũkũrĩtwo nĩ hinya warota ũguo kana mundu ngiarote akwire wow tiga akwirire ni tamaka muri thitu ndironi uhingurite nduka cigana na hindi yo ri ndaramenya ore na mubango wa kuhingura nduka ingi ugie na hinya wow kumbe yo ni mufando we ndimwirite no ni arota ngihingura ukiuga frothi mundu ndukumwirite no akwirana kama ndirarotire ngai akurikanite uthiite nginya murimo na ndaramenya ndiwethaga visa
ukona tari confirmation already ukagia na hinya ukomererio tando wa doci so nikihuthikaga kumererio undu ucio ungi wa bata muno ri nikihuthikaga gukania nginya thu ikenda gwika undu moru ri Ngai no ahuthire kiroto gucikania he mundu bũrũri ũgũbangaga gũkĩra tondũ igua ati ũgĩtangatha wega hebu cire kuhoera ũru agĩthiĩ kũhoya ũguo arote ego mũgambo ũkĩmwĩra tigana na barũthi we akanio kĩroto-inĩ na nĩ tuona thĩinĩ wa Judges 7:13 nginya 15 Ngai no akanie thũ gwĩka ũndũ mũru na kĩroto na nĩ ngũcokera rĩngĩ Ngai no akanie thũ mũndũ ũkĩiguagĩra wĩiru onaga mũhikĩte kĩgo woi akenda gũgũthũkĩria kĩhiko Ngai no amũkanie na kĩroto so Ngai nĩ akanagia thũ na kĩroto citigeke ũndũ fulani Ngai nĩ aheanaga nginya iheo kĩroto-inĩ Ngai nĩ aheanaga iheo na nĩho twathoma Athamaki wa mbere 3:5 ũhoro wa Solomon arĩ toro Ngai akĩmumĩrĩra akĩmũria ũkwenda ngũhe kĩ ngĩwe andũ aingĩ manager gũtaũra thiomi kĩroto-inĩ okonaga wĩ kanitha-inĩ kwanyu kũrathiomo nĩ ũraigua na nĩ kĩroto-inĩ wokĩra ũkanjia kũigua bũrũri na niĩ mwenyewe Ngai akenjia kũhũthĩra rĩ akenjia kũhũthĩra na iroto na kĩo ikaraga ũguo kona ibuku haha ũguo rĩandĩkĩte kũhunjio kuma harĩa A to Z ngathoma ngathi kũhunjia ũguo rũciũ kĩroto-inĩ ũkona Ngai arenda warie ũhoro wa wendo na agakũria nginya verses iria iraria maũndũ macio tondũ Ngai nĩ aheanaga iheo to aheirwo ũũgĩ Solomon kĩroto-inĩ naguo ũndũ wa mũico rĩ Ngai no eranĩre no arigũrie ũndũ mũru ũrathiĩ na mbere kĩroto-inĩ no aguũrie maũndũ marathiĩ na mbere kĩroto-inĩ angĩkĩguũria mũndũ fulani mũrwaru wena ndũramenya no wĩikare ũguo ikarĩte ũguo rĩ ũcũngĩrĩre hanini na wanjie kuona mũndũ fulani ũrĩa hana kĩroto-inĩ kana kĩonekire na wĩikare ũguo kĩoneki-inĩ ũigue mũndũ ũcio ũigue aingĩra thĩinĩ mũndũ nĩigua ataingĩra thĩinĩ ũkiuga mũndũ ũcio ataingĩra thĩinĩ waku wĩkĩra tigĩrĩ thĩinĩ waku rĩ ũkanjia kũmuona mwĩrĩ wakanjia kuona mbaru ciake rĩ nginya ũkona nginya karonda keho rĩu ũkona ũrapenetrate mbaru cia ũkona hena kĩronda kĩ mbaru-inĩ Ngai agakũguũrĩria tondũ Ngai nĩ amenyithanagia nginya maũndũ meho kĩroto-inĩ ũcio nĩguo macio ndoya maũndũ matao nĩ maingĩ mũno magũtũonia atĩ iroto cina bata na nĩkĩo ndoya maũndũ maigana ũna biblically nguonia atĩrĩrĩ iroto ci bata no rĩu bũrũri rĩ nĩ kũrĩ sources iroto ciumaga kũ iroto ciumaga kũ kwĩna sources iroto cia iroto there are 3 sources of dreams nĩ kũrĩ iroto cia Ngai that's number 1 nĩ kũrĩ iroto cia ngoma and number 3 nĩ kũrĩ iroto cia kuwe mwenyewe ũkaria ũkahũna ũkarota ũgatinda kũndũ kwĩna ndege kũringana na mĩtangĩko rĩu ũkarota na ndege ukarota ũrĩte ngima nĩ ũrarĩte ina ũgathiĩ ũkona kũndũ gũkĩhĩa ũkarota na kwanyu gũkĩhĩa kana ũgathiĩ ũkarora video ya kũndũ kwĩna mbara andũ mekorathagwo ũkarota ũkĩrathwo ici kũu nĩ kũrĩ dreams from God from natural man icio cia kuwe mwenyewe na from demonic realm so kwĩna source ithatũ ndio hiyo sasa na no ũkũmahe namba ya thimũ nĩgetha magĩtũmage iroto mwena ũcio by the way namba yakwa thimũ kĩrĩ 0726 511 792 mĩcokere rĩngĩ 0726 511 792 okay na twĩ live nginya kũrĩa YouTube no link yo share reke andũ mahote kũrũmĩrĩra iroto tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ magĩĩtwo nĩ iroto wow Farothi tukahatuya atĩrĩrĩ ketombe tucũthĩrie atĩrĩrĩ iroto ici cia demonic realm iroto cia daimono rĩ nĩ irĩkũ iroto cia daimono nĩ igarĩtio maita matatũ ketokera rĩngĩ mũno cia daimono demonic dreams nĩ igarĩtio maita matatũ maita matatũ nĩ kũrĩ what we call dark dreams dark dreams rĩ ici nĩ category cia demonic dreams kana satanic dreams kana dream from demonic realm nĩ kũrĩ dark dreams Farothi rĩ nĩ ikoragwo na dark in mood and tone nĩ rwarota kĩroto ũkona kĩroto kĩu rĩ mood yakĩo
mudi yakio hapana urona nduma mudi yakio ni njuru nginya ni guoya ni winainire ni kiroto no nginya uroni kingithirite kinyo gyo kiroro kira na guoya nginya no rakiona ni na inyanya no kurotete na inya no rakiona nginya wakira ndu cio atindo ikugia muno so tandu mudi yayo na tone yayo wanera nginya video kona tone ni mataga muno tone speaks a lot so tone ya dream ni mataga kona tone yayo ni fane muno so odocio game they are dark dreams kurigana na dark colors ile ironekana hando haria ni dark kana they are mute colors karata black kona black karata gray na secret in shades kona ni kara sia gray na karata sia black so meaning kiroto keu to dark in mood but also dark in color rona zile kara ile dark ni siona so no gomenye yo tutaka ni dark tusitaka dark dreams toni moody na kara yacio ni dark no gomenya hado hau ondo cio wa fata muno no fati komenya no fati ha onyitire no menye ni ha fata muno kategori wege ya demonic dreams togaya bere ni dark dreams ni dreams of fear or panic iso ni demonic kiro to de kira gwikira guoya na kumaka menyora hora na mahinya moru na maroho moru watogoro to ugereire aya ni kete maandu mege butu kana wakiro gathi tukona kana wakiro tigo guo kana mundu ucio ali ona muge koma na mundu ucio baroni atokugwo gwitire ando ekorotaga mundu roka kumuita na kianjeru kugitira runtando ni kiroto iniri akigwita ari mundu ucio nyitite rukigwo gwitire na recirie ni mundu ucio so no ega komena ile to cio decia guoya those are satanic dreams so ni either kuna maroho moru ahorana mo kana kuna maroho moru mago target they are demonic dreams sikoro si demonic si roto si rara hegwe kana komaka na ni sutuga ne nightmares na mare is a demon mare is a demon around mare is a demon creator maito nightmare mare is a demon ne demon ori hoka ukomera mundu ukomete tukukaigwo hinyereirio etumetaga demon mare no hinyagiria mundu akomete kigwo tumetana githuru roho jinamizi okay, parodi ate mundu cio kwa kwambia tende ni urone toro maundu mari areka no ndari guku kana wakora wikiro thoini na urenda kuga mbu ndurahota kuga mbu tu ni utengeretio ona tigo guo wikiro thoini ni ona he mundu ngiguteithia haria uregeria ndaraigua tusitaga icio no ne a nightmare ziria ciukaga na tuko na dreams of deception dreams of deception isi ni category ithatu cia demonic dream tuga number 1 na gatha mundu athikiri nyitoge muno ni dark dreams 2 dreams of fear and panic 3 dreams of deception isi ni temporary isi ni niko ni kurigana image iri roka uko ni sini cia ukuhingisa urahingiso kiroto-ini Gino get ukira ndo masajana giri house ya kiroto ini kure by the way ndo metu so giro ndo faro thito kado moragia tiri jate ya mundu ni yawo jate ya mundu ni kira woduma ni dane kado deliverance mundu kwa ngoma wira wake ni gwikira jata ya kuduma akamenya wewe mundu muge muno na nikiona na ciana kana karare bright gaida ngikuhe uge soke gutunye ata kana kauga gatuika ona gatiranyita kindu kana tuikaga na bemwe kaje gutuika na bemwe muno uri ugi niki tando jatere yako ni ekironduma so ni uko na iroto cia maheni sirarehe maheni sienda ukuhingisa na no yakomenya tu ucuthire mundu macio nigetha umenye so icio ni demonic dreams sina category ithatu farothiri what about dreams iria ciumaga na choroman iria urotaga kurigana we mwene uingihiru wa maundu na nisikende kito nginya thino Biblia kuhere thithano uingi wa ndetori ni tuma mundu orote no tore mwe kona mundu mwoine nake na koti mohoi muno neragia na thio athie kanitha Sunday na ni muracukite mundu ira na ni mwaria na thio na ti mohoi igwa akiuga ira tore na farothi na turacukire wanjio na ni na thio miararia igatauragwo uguo na ni kuri andu mekaga uguo wata kwaria nao makarotaga mwarĩtie nao kaigua marĩte
na hane ho tugaga kwaje weko we mwarie kiroto ni wetie ma mwarie maundu muhingise na ni uhikite na muri na muthuri ungi maundu mangi mataringirana na kiugo wahota kurota uguo gukira tumia na thuri manyita uguo tukuirota unyi akigweta mundu ungi ukarigwa atiriri kigwa rotire kigwa rotire oi ni tiga kunjira uguo na hindi thuri aketa mwangire uthuri wakare wathimo gikuyu ni muikamba na kio ni araigua kamuri atiriri ikona nataka atia wai tau ne kuri roto beni manda koera Ora tu vedi la rota we moi keine we o karo to e moi keine na hindi o gukiri tu ruo ka indo ngatu kajusuki ukamuita makiundu ana magari moro gai so na iroto kurigana ore ndeme kondo baranyi tona ndirauga nando ngi wana ekora uguo ona kuri ma dahoya yo ma kati tukana rotu nando kiko ke ando guthirira hau ora nginya wari maundu ma urathoni kai na muthuri hau ni iroto kuringana ni natural man aja mundu muhonoku ma oi no wikore wihingicite muno ukigambia gutariria ri ona wambe urege kwanja uratariria tena kwanja urengi warota muingi-ini niguo koma na andu ni makuigua kamuiro mataririe ri makirogondire ngai ndukana reke iroto imwe itukore we no hata ukora kiri kugegere ta Facebook okay baina ndona ndo bani usungaga makuoya uguo uri uracoka magakuoya so no yakome ndo no afata muno so thino wa natural dreams is a natural man ndiga netio ni kuri body dreams body dreams body dreams ri ni yorotaga aiko wi murwaru aiko murwaru ni yorotaga hata kurota nginya kuite kitaro gani arakwaririo guo ndaro ni ona togukua so ni to natural man aiko wi murwaru no roti uguo na ni kore still igitutaga sorrow is dreams ri ni kore gana emotions ya kuna desires ya aiko ni ndirigagiria farothi ahiki igikirota hiki tukite hiki nake haya eli we ciria na wakon fa ana tigo guo ndi kumurikira farothi na ngai aranjirire niwe ukahikia to ni ndirarotire no ni kore gana emotions na desire meriria maku aiko weririo ndo muno no urote naguo ici ni dreams kuma natural man na no urote uguo so no wega kumenya uguo no urote ndote ngania to ni ndimwendete taru aiko ni ukenagio ni ndirahunjia ukikirota tu nawe kroto hunjitie tani mentado ni wendete ringire hunjagia kana wajie gutangata tabaruthi to ni ukenagio ni baruthi uratangata kona nginya ukarota wiki goco thiini utangathite kuu kuinekereria si no ni from the natural man so icio ni dreams ya natural man no ni kuri godly dreams from God dreams from God farothi iganetio maita matatu dreams from God iganetio maita matatu number 1 ni kuri kitu tutaka lucid dreams they are direct dreams dona farothi akigura ngari yo to ministry ni ngari kugura dona ni BMW ni BMW they are direct dreams oguo dona niguo dona ni ngani urajukirira ni uguo hatire symbolic na cicio cingiga kinya umenye ni kiori wikoro gioke ke mundu fulani uragutageti ni arenda gugukirira ri umuone ni wi uyu ri we itheti theno cio eti gukirie ti bara na nikio turatarĩria horo iroto tondu hone wikiritaga bara we na bro ti ando ingi makona lucid dreams asa no niko na ndoga yerageria na lucid dreams ungirota ndu fulani wona mundu ucio for example ndanarota iroto icio maita maingi muno wona ngai aruga ni milioni 2 ti milioni 3
na wana tone mundu fulani oroka nacio no ogoka nacio hatiri kuhigisa they are lucid dreams or direct dreams nisi eo ni muthemba wa mbere so number 2 ri tuciitaga symbolic dreams symbolic dreams isi ne dreams ine symbols watakuona nyoka watakuona nyumba watakuona kanyau watakuona mugunda watakuona ndege watakurota kirima see no mfano ndiroya but tikurema uguo he undu irarugamirira ndari huthira gutaura kiroto kuringana uria kiroiga ukona gikiri giki niguo kuringana uria ukoretwo gika tu maundu twaku na nigioka riu giki niguo nikore symbolic wona kindu fulani ri kirwamirio ndu fulani ona hana hathiaga ogikiona for example juge mundu urajukirira ri nione tari mami urajukirira nani mamu not mami he undu kirauga tondu ha undu muciari arugamagira thiini wa thia kiroho na ntukona arugamagira ki so alafu muthemba ucio ngwa mwico gatatu ri tuciitaga complex symbolic dream complex symbolic isi ni ndukanu icio kona kino tukinyitanite kino uritu ruhati simbo no kino tukina ni kiraihu tigo mundu otari ndo tino na tuma haha twaruga darasa twathie mathiko twahimba kiria twathie kinene ndige tukanu rugi kiri ti symbols tu mekinyitanu rugi kiri gifataraga runga igirire na kana ihoya nigetha umenye uria kiramaanisha tondu he kingi koragwo ni symbolic but complex mekinyitanite muno meta for example ni kiria kia Daniel 2 Nebukadnezar akirota ati aona muhianano wa gold wa silver usikiu ni kinyitani muno kumenya ati silver arogamira uthamaki fulani that's now symbolic eto no nyone federa kodo fulani niginyone ya kodo fulani nyone federation nyitithanio they are complex symbolic dreams na no egona ciumenye ni korona rugero thana federali wone ya Kenya nyitithanio na China ri ndio kwambia gucinde corona kwambia gucinde connect na corona kana thiri wa China ai na ndio ni China tena kwa so iso ni mithemba yake ya godly dreams kwa ndio so the sources ina tofaruthi ya iroto kuma kwa Ngai iroto kuma kwa Ngai ni maita matatu iroto kuma kwa mundu mithemba iri na iroto kuma kwa daimono mithemba itatu na rufano tukuma hauri nigetha hote gutaura kiroto he maundu maigana no fati kunyita maundu maigana ona ufati kurora kiroto kiu nigetha hote gutaura maundu ata 10 before taurite kiroto utataurite kiroto we mwenyewe warotari he maundu mayo fati kurora thini wa kiroto undu wa mbere warota wiha location of your dream umaha umagicagie uma nyumbari uma America na gaune habata ruha ne mundu thikiriria na ndeke uma ne tando hari ori ne hamataga muno ndarota na gicagi niki ndona de gicagi niki ndona de cukuru niki na ne ndaumire kwaje cukuru nie ndita kuikirira kiirio cukuru mutakeke ni na wiki tarothete na mwarimu cukuru de cukuru kikakigerani kwaje gerani cidura njikaga ndigago ni ciake kai citagithira kigerio tarahituka gora mundu eka kigerio na ndweka ati ndigerani ni njikagite bali andu ke mathikari haha ri cukuru ne meonaga maita maingi so no gorwa atiriri ndeona ndeha ndi cukuru we ndi kanitha-ini ndi ha umenye tandu hau ri hena maana muno ngorotaga wiha kana wi mugunda so na bwan menya the location the way thini wa dream tandu hau ndurarugamirira number 2 feeling isolate the feeling menya ukiguaga atia kiroto-ini macio ni ukora karete kiroto-ini kana ugukorete tandu uria kuiguaga ni gukuhota kumenya kiroto giki ni demonic kana ni godly kana ni kumana na omodo feelings thini wa kiroto ni very important ra feelings ya kiroto-ini ni ki ciuma iriku nigetha hoto gwitaura number 3 ogwikaga atia kiroto-ini ki ni nguyo gutengeretie ni kurokuraga ni kombokaga toko kurota ogitufira na he meaning gutufira na meaning yayo toko ni gutufira gutufagira ni tie gwikaga tab action thini wa dream ni very important action thini wa dream is very important undu cio ngi
muma nao kiroto-ini muma na president muma na muini kana mutangathi kana muhunjia tondu mundu uria wona mwanake kiroto-ini ni amataga mundu uria muma na kiroto-ini no ni muini ni mutangathi kana muici no ngimenya mundu uria muma nake no tondu character yo he undu ngenda kwaria kuringana uria mundu ucio ekaga na kiroto giaku nikio wona ugiconnect na mundu ucio menya mundu ucio no undu ucio ngi nyamu iria wonire kiroto-ini ri wonire nyamu iriku akone nguku meaning yayo akone ngui meaning yayo aikone ng'ombe meaning yayo aikone nguru meaning yayo so ni nyamu iriku wonire tondu o nyamu ina meaning yayo na ningukura nyamu ciothe iminite atia o nyamu he uri irugamirire ningukura nyamu iminite o nyamu iminite o nyamu ino irugamirire o so urora ne nyamu iriku tondu hota kuona we urona unyitite mburi ugu ngai akore akora akwira you are stubborn tondu ni irugamira mundu stubborn mundu terikaga mata kuona ni mburi na no korwo ni mburi wona no ko he undu ngenda ukuruta so nego menya ni kiki wona nyamu iriku then menya atiriri ni na mbere kuona muma igana muma tano kana tandatu tondu numbers he uri rugamirira kiroto-ini ona bona banere meaning namba imwe namba igiri namba ithatu namba inya namba 50 namba 60 namba magana meri namba magana matatu namba magana ni gutiri namba ithari meaning kiroto-ini so no ngimenya ni namba iriku kuonaga kiroto-ini tuma igana ngonaga nyumba cigana kiri tikirona Yusufu agitaura kiroto giki ya thiini wa fukuria kiambiriria ri akirota kiona andu amari njira nao mohetwo ri monaga muti wina honge cigana ithatu akiroha honge ici ithatu ri ndio cigana ithatu tondu namba ni very important namba ni very important na nikirona ginya drona ginya Yusufu agitaura ya Farao akiwa nyonire ki nyonire ng'ombe mugwanja heju na ng'ombe mugwanja noru o namba yo irogomera miaka so kuko namba ni iramata muno wonire namba cigana muma igana mite yuma igana honge ciuma cigana ciana ciuma cigana tondu nikuramata andu agima muma igana namba iria wona tondu namba ho ndu minaga undu ucio gibaruthi kara ukona karereko mundu uri muma nakere nguo yuma ya karereko tondu kone green ri green he uri manishaga akone papore papo meaning yayo aikone pinki kana we ukwera we na nguo ko ya pinki hena meaning ya pink kana ne gire black nduru wona mundu ro kuhuraga au mana nguo cia black na meaning yayo ona ite kumenya icio ingi black angati njega we black angati njega we ona ite ndamenya meaning yo ndiye zaina black no igu black na red ri we icio ni hano gwati but Farao menya red ri na meaning ithatu ome au kara cio ri kara ri ni ile positive side na negative side tondu ta red ri ni ri mwana wa positive na mwana wa negative tondu kwa maundu positive ma red na kwena watafura kitambo ndona red na kana red ngikoro kiwe kundu kundu uiteka kanga thakame you see now no no kana red irugomire thakame ya Jesu so niko kurigana kareo na kana red ina meaning ta kendo nyanya inya positive na inya negative blue ina positive na ina negative grey ina positive ina negative brown ina positive ina negative pink ina positive na ina negative so no yakomenya ni kare liko wonire ino wakiroto then object niki wonire ni object liko wonire negeti kana negitandai kana indo cia riko ri ni object iri kuonire maneka object meaning yayo kiroto-ini undu ucio ngiri anehega kiroto-ini ri were you the participant when you go participate kana kwirorogira tono nginya menya tiriri who was the main character in that dream etondo tugire ehana movie akire movie ugo no nginya menya umaha we we ukura ya kuyumeriko
nä kwä rorera kwä roragä ra rä å kå no no å retå kä roto å kä rora må bira å gä thakwo no mä kuona må bira å gä thakwo no kä mini yayo kuona må bira no wakora rĩngĩ nĩ ũrahungwo mũno tiga ũguo ategweterera meaning rĩ ngiri ciaku nĩ irakwa kũringana na ũrĩa ũhungagwo ũguo no hana Arsenal so ũkarigwo atĩrĩ nĩkĩ toko we ũrĩa ũrĩa mũbira ũgĩthakwo kana nĩ gũthaka ũrathaka kana wĩ goalkeeper kana nĩ kũingĩrio na ũthiaga kũingĩrio kamisi ĩkomboka he ũndũ Ngai arenda gũkwĩra focus in life aim area kwa ntugucothia maũndũ macio mothe ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ why you the focus thĩinĩ wa kĩroto kĩu rĩ nĩwe gĩkĩo andũ othe rĩ no mekũrotereirie ĩto no ũrote rĩrĩ wĩ thĩinĩ wa celebration ya yuma yaku koguo andũ othe marehe iroto kĩ iheo ciothe kũrĩ so macio nĩ maũndũ marĩa bũrũri ũbatiĩ kũmenya na macio ngĩ nĩ maingĩha na nĩ ma bata no rĩu rĩ ũgũmeciria ũhoro wa mũri wĩ kĩroto-inĩ andũ mataririkanaga rĩ ũngĩmoria rĩu nĩkĩ gatagatĩ ka macio wagweta nĩkĩ mataririkanaga arĩa mataririkanaga nĩ kũgĩa iheo rĩa gũkũhoera ũgĩ na ũndũ wa kũririkana tondũ kĩriganĩro na twenda tũgithanie wega Ngai ndariganagĩrwo no he kĩndũ riganagĩrwo nĩ mehia oherete so koguo nawe rĩ he maũndũ tũbatiĩ kũriganĩrwo na he maũndũ ũbatiĩ kũriganĩrwo na ũbatiĩ kũmenya angĩkorwo nĩ ũrona wĩna kĩriganĩro rĩ mũndũ nĩ andĩka kĩroto kĩra ona ũkĩrĩ andũ marotaga immediately magurumuka makandĩka we niĩ ndanekora ngĩandĩka yes very soon actually mweri wetandatũ na funny enough nĩ kwahingire that's a thing bali ona gũkĩra mũtumia ũngĩrahũrĩre thimũ kuma mũrĩmo baĩre anyo nĩ ibuku andũmĩire ibuku andĩkĩire iroto ciake iria ciothe atũrĩte arotete andĩkaga ibuku-inĩ ona he mũthuri njũĩ ciothe andĩkaga o mũthenya iroto akandĩka ibuku-inĩ nĩgetha amenye haha rĩ nĩ atĩ ũũ na bara gũthiĩ rĩ o tũgĩthiĩ na mbere haha tũkĩrikagĩra rĩ nĩ kũrĩ mĩthemba ya iroto ĩrotagwo nĩ andũ nĩ kũrĩ iroto tũciĩtaga meaningless dreams tũmetaga meaningless dreamers iroto nĩ andũ marota iroto citirĩ na meaning o ũguo bua hatirĩ ũndũ ona citirabata gũtaũrwo marotaga iroto icio na kwĩ andũ metagwo prophetic dreamers andũ marotaga iroto prophetic ũcio ũngĩigua nĩ arotete no nginya kĩhinge tondũ andũ acio marotaga iroto kwĩ andũ marota iroto no aciona cio marotarĩ hatirĩ ũndũ no kwĩ andũ prophetic dreamers marotaga iroto prophetic kwĩ andũ marotaga iroto metagwo troubled dreamers iroto cio ciothe nĩ cia mathĩna mohetwo merima-inĩ makĩambata irema yani marotaga iroto cia thĩna tu metagwo troubled dreamers kwĩ andũ metagwo occultic njĩtĩrambũndire kwĩ metagwo dream dreamers dream dreamers rĩ nĩ arĩa koragwo nĩ kĩroto-inĩ no me kĩroto-inĩ marota kĩroto-inĩ me kĩroto-inĩ wacoka rota kĩngĩ igũrũ wa kĩu Kurika tugithoma nĩ twetaga play within a play yes play within a play okorwo mũndũ fulani kĩroto-inĩ no arote kĩroto-inĩ atĩ kĩroto-inĩ akomete akĩrota na nĩ kũrota ararota na wagweta ũguo ndaririkana kwĩ hĩndĩ mũndũ athiaga toro ũrotete rĩ ũgakoraga maũndũ marĩa ũrarota wĩ hau ũkeona wĩ hau rĩu ningĩ gĩtĩ-inĩ o hau ũkomire nĩho ũrĩ ukambia kurota one si ndio dream dreamers ukarigwa atĩ rĩu kĩu nĩkĩ nĩ dream dreamers nĩ metagwo ũguo na kwĩ andũ kĩbaro metagwo sleepwalkers sleepwalkers nĩ ũrũ mũno tondũ no akorwo gĩtanda-inĩ anjie kũrota na ekũrota a-sleepwalk na dream anjie gũthiĩ kĩroto-inĩ auma kũrĩa ũramũigua babu agĩthamba na nĩ kĩroto-inĩ rĩrĩa arokĩra ũramũria ko kĩrĩ ũgĩthamba ndarakwarĩria arakũrora ũũ tondũ kĩroto-inĩ no tondũ nĩ sleepwalker rĩ nĩ athiaga gwĩthamba kĩroto-inĩ na agekĩra nguo agacoka toro no nĩ ethambire ũkamũrĩka wĩthambire rĩ kama ethambire tukũ ethambaga ũtukũ ya sleepwalkers
ucio hana riri kurota okire acoke igue no kiroto ni anga ndanarota ngacoka ngakoma ngathie na mbere na kiroto I don't know whether it's possible no ndanona uguo ndanaigua ta ndari guo ndeka ni kuri andu acio marota ukarota na wokira ri wacoka ega continue haria ukinyetie aiko hand uguthie ukirira ukaimba ngari uguo wacoka ugana nota slow motion kona nikiro rahiba negegethi na mbere no muthemba andu marotaga andu cio ngiri metago open eyed dreamers aria marota mahinguriti maitho urabona hapo thi mundu komaga hinguriti maitho toro no ni akamire ukora kororire no hindi ya kundu kuraihu muno ni ararota no hinguriti maitho no ni korota kana marota gogu ararota hinguriti maitho metoro mundu ni mwega muno muika nake tano no akoe toro no iciita arakwa ndungiye kindu gwake ate ndungiye kindu no yo kindu lete ya kimeta ko moon dreamers marata litare mo mweri hingo ciothe mweri wa thira marotaga no ni kore kimeta ko permanent dreamers ri marotaga every time makome njira-ini makome gitanda-ini no marirota ate ona kanetirania ona uguo harota ni arota makaini ndarota ndeka icio ona gukire mundu igagirira uguo kuhinga tu maitho ni arotire immediately yes ukona agika kiundu athito ko karigwo kaya komire niruku ngia mwisho wa farothi na noga mundu wothe urandikiri ha manyite metagwo witchcraft dreamers amarota ona o chawi atiru ndungi iroto ciao ciutagi uchawi chawi atikiru kingi the witchcraft dreamers acio ni mithemba ya dreamers iroto ikuite maundu maingi acio ni mithemba ya dreamers andu aria marotaga ni mithemba andu aria marotaga na ni kuri ndaga gwika ati ikoro mithemba makiria 20 no yo ni iria common ni iria common koro mundu ni ararota ya common muno na farothi ri tuthanaje kuti iroto na hanini ri reke turi mundu wothe we ha oratura atiriri ni kuri maundu ma affectaga iroto nigetha urotire ri niki ki affectire kiroto kiu ni kuri maundu ma affectaga iroto matumaga urote uguo warota na macio ni mundu ria kuhutia we oratwirorera ohoro niguo cio na guci tukomba kugia na namba ya Reverend Kefas tondu njui ona ndoima haha kibarua kiria gikuona kio kinene nigutaura iroto tuhe namba yaku nigetha hihi kiria tutekuhota kuonera guku live video tu Facebook live na tu YouTube live kwa tukira Farothi wa Thayo channel na Facebook page na no tucoka twikire uhoro uyu na kure YouTube nigetha andu mawirorere na njira nene tuhe namba ya thimu nigetha mundu gukorwo gekigiti gucokerio haha ni akuhota kugerera thimu-ini namba ko ni 0726 511792 0726 511792 Roho mundu mmoja hapa mjatiri mimi huota meno yangu ikiwa refu hata zimesipuka mdomo kai tiko gete kai no dalika na riri movie ya tonaga no kana vampires ni kuri hindu kirona movie rote we kabisa Tayo kama mundu gageta gokenyonyo thiini wa movie ndika DJ ya Furo nejo yari anakona agakoka na pandi geto maduido tatu yes ruwa garota take kwede ndio kama no nitoso bale ngo na nikuso de hado ikaraha friend nga huti orto ndi amedike huti adaisi mage maroga magira ki mage maroga magira maodo akweta mana kwa mago magira wisdom understanding magine beauty kabisa no geno we mwenye mago makimunyuka na gisonoko kimbere yako ogero mago masomokete hena gisonoko hena gisonoko kiragerio kuma thutha kana biashara-ini kana mutorero waku nikiro na tondu mago ni mothaka hena gisonoko kimbere yako gisonoko kirageria guka we na gucini tugukithii twarie nginya riri uria mundu angihota kudina kiroto kiu gicano that's the most important look what tigo go follow na friend tugacothia ringi how to deal with the demonic dreams tando mono iria njuru isi njuru isi njega ne njega gai prophetic isi hena mundu macio ri no ni ko iroto inge demonic ogidire tena demonic ogiono turaga wita go tukuri
kana urotaga we mwenyewe ugisiripwo kri ugika atia urotaga uma guthutha ni ngui na menya kumuthutha ni ngui ni urumuno cutiro ho mwaga by the way tondu menya ni ho prostitution kwaje gikore kumwana ungirota urumitwo ni uratharithie ungirota urumitwo he handu uratharithie ungena gutengeri kana gukuruma he mundu renda mwingine maundu moru kana hena that spirit ya kumathutha no ngena ni kurumite he handu uhengizanitie kiria ni hari no utharie spiritually witoro twakiriria horo spiritual husband akuri mara homo ka ukomana andu na ukiri by after kwaria soul ties by the kondo wathikiriria hari soul ties hari athinwa channel ya Faruthi YouTube soul ties ni ukora ntoka vile last time after soul ties Faruthi dina andu ingi muno mahorete thimu makomagwo nao kiroto-ini bio no kono mundu cio ndere hika ena bia no ni hikire thia kiroho to ni kuri andu marotaga akometwo na mokira nima undu cio ni watikire place oguo no utharie kiroto yes riu warota urumitwo ni ngui ni kuga already ni utharitie urumitwo bio ni utharitie we ni utharitie ungirota ugitengerio he maroho ma roho cio guthario na kumathutha no ngirota urumitwo wirore hau so frotreke omuthe ndekeri na maundu mariri fakti ndio na mathaa maithiro guthira maundu maria ma affecta urote uguo urotaga niki ki affecta mundu arote nigetha hindi ugitoka hari tukanjia iroto icio tutaure tucoke tuheane kiria demonic dreams aja yacio kabisa au ni hotuga kati no ko ni atiriri na maundu mariko ma affecta urote uguo urotaga undu wa mbere Faruthi uri wa affectaga aikoro we mwenyewe muturire waku kwina maroho marakuma thutha no wone maroho maikuma thutha kiroto-ini yes ati aikoro kwina maroho moru marakuma thutha no uroto iroto demonic undu ucio ni ko influence uroto uguo aiko kwina maroho moru especially if kuna maroho ma uchawi mauganga no wikore ugitwo tuko ugikomwo na we tuko ni tando maroho ma witchcraft magerio kuma thutha no wikoro kiroto uguo ucio ndu wa mbere undu wa keri your level of purity kurigana uri gomete no thigu Ngai undu ucio ni umataga kiroto gyo kihana atia tatu kondu gomete no thigu na mundu gomete no thigu ni tori tofauti tutigirota the same so kuriganaga we ni gomete no thigu we gomete iroto they are not the same undu ucio ngi arata kunia aratare mwenao ni meko affect iroto ciaku tariko o korona arata mareka maundu moru ri orirotagwo na maundu moru so arataku no ma affect uri urarota undu ucio ngi your background is very important tondu no kore we mwenyewe kuku kwanyu we mwenyewe ri ona ndure wetigithukani na mithingi ngi miuru ekumaga thutha ohota kurotaga we gicagi hingo ciothe gicagi na ukorwo ni mithingi iri iragwita gicagi na ringi no wathire US no urotaga we kwanyu ukirima ringi kwina mithingi yo tondu he muthuru wanjirire anjirigite kuga haha arotage kwa mugunda-ini hingo ciothe arotage handu specific mugunda-ini kwao agiciria niki agiciria thii korwo gicagi niki githia na mbere no menya thii niki gekire arathirwo ni njuki hau agiciria saa ni mutino agibanga ringi athira maita macio matatu na thi hau akarathagwo ni njuki what is the meaning of that na turaga arotaga hau aigatithagio hau o athi ho kiroto na kigatithagio so background yaku no affect your dream undu ucio ngi Faruthi evil covenants aiko na evil covenants ira kuma thutha no affect your dream aiko no igeretio kwa magogona moru kana uturite thitu kwa uchawi itu cio kuno affect ni those covenants undu ucio ngi affectaga dream ri ni thuiri urahorana nacio tondu iroto ciaku ni urotaga kuringana na thuiri urahorana nacio urahorana na thu icio ri ni kuri determinate ya kiroto gyaku kurota atia na hau no yaga hakumenya ndu cio ngi ni level of the word of God
wehithire kiyo kia Ngai na njira igana atia thini waku nigo ngũdetermine uria urarota Fruthi undu cio ngiri ni evil cultural practices aiko we ohithanitie na evil cultural practices ni affect dreams ciaku unduire utagirire na Fruthi turi ukatucothuria hatiriri mundu muhonoku ri no huone maundu ma nduire ikara hindi imwe ni tuicothuria mundu muhonoku no ho ni maundu ma nduire alafu undu ucio ngiri Fruthi ni kuringana na murimu sicknesses and newness ni gitumaga affect uria urarota uria mirimu uria urarwara no urota kuringana na murimu ucio no affectaga na ngerekereria maundu maria marakugia worries anxieties maundu maria makugiaga ri ni matumaga urote uria urarota hawe kone ureta ngahika ri wata kurota ukihika kuringana na uria urarota alafu undu wa mwiso ri operation satanic operations maundu maria makuhinyagiriria ri nigo ngũdetermine uria ukurota aiko kuna maundu mara kuhinyiriria uria utakuringana na maundu maria mara kuhinyiriria as simple as that. Okay. Dika tuhutie iroto ci igire uguo ithatu mundu igatiriri na nikiota nikidaro na nyoka. What's the effect? Iroto iria cigo kuri cia mithemba mingi na ni nyingi muno. Fauri tatu na gikoyo. Kwesi ni romance. By the way, nyoka ni spirit of witchcraft. Yeah. Spirit of witchcraft. No kirota ati nyoka ni uraguthakia tari wendo. Menya kuna maroma witchcraft. Marenda gukuingeria muno na muno ngithaka. Wo ngikorwo no ukore nyoka igikoma nawe. Tondu kuri andu marota nginya maikomo nao ni nyoka. So that's a spirit of witchcraft irakuma thutha to ndufati kurota ukiromance na nyoka. That's the spirit of witchcraft irageria ko affect especially area ku ya marriage. Na kono hikite roke iko yaku. Kono hikite relationships yaku. Ukirota nginya ugikiso ni nyoka. Iyo ni issue ile ko affect ni maroma witchcraft mara affect issues ya kusira hutania na maundu ma marriage kana relationship. Yes. Wow. Hey, dream yangu nina travel kurudi home but kuangalia nimepoteza passport na ticket. What does that mean? By the way, ukiona wete passport yako umenyo na identity na maita mengi ngirora ri that's stagnation. Tando gikorwo we na passport in the recent ogero to gitege fade kana document cia bata muno wicothirerie. That's a spiritual battle era fight mwenyewe dafari ciaku kana identity yako okone kifade okone passport ni biashara ciaku kana dafari ciaku na Fruthi ndiraka ni mundu waruga atiriri ta mundu twatawira haha ndauga ati uwe na magego manene auga ni gicono mana manjira niguo ati muhunjiro uwe na matanduriri ona twagitigania na muthuru wakwa ni oi na akerutwo wendo wothe uthaka wothe magego uginya na matigania na muthuru wake. I usually see this small boy following me. My son is a teen already. In my dreams I'm not comfortable with this boy. So by the way ni wega muno ni muthuri kana ni kuna nile hanini usiende ma complain ni muthuri kana ni muiritu. So tando ni kuri kwitaga atiriri maraho ma kwihanania impersonificating dreams ukoraga maraho marehanania ukono hoto kona ni kana turikire mutumia gokire kinjira ona kana gake magikoma nako makomaga na kana na tugiro kenda ku interpret dream ri rora mood aiko we ndurakenio ni kana kari ari there's a demonic dream meaning kana kare ti kana ni roho rehanania na no we kore gya kwimenyerera nginya we kore githari na kana kau na nikitugire mood is very important. Aiko nduraigwo gikenio kiroto ke ugikena uri rona that's a demonic dream na rebuke ndo cio regana guhoera ndo cio kiroto ke gwitka hiki. Na ukiota gari limebeba watu inaenda inafika mahali njia inaisha gari inaingia kwa sea ikawa kana kaingira iria-ini so that one njira gathira riu ikaingira iria-ini so niko kurigana Fruthi tando ngari ni rigana ni kuri ngari rogamagira utungata ministry ni kuri ngari rogamagira church kanitha na ni kuri ngari rogamagira for example aikoro oyo roria kiuria ri eko ibete ngari agithie wira ringi ni wira guthiaga na uma ngari ni thiini no ngari yo ri njira yathira so meaning icio ni bara cia wira wake
tando ko ni wira guthiraga ni guthiaga ri nona taru ko faruthi woka wira kureke goco ri arafu njire thire ri ni gukinya wira ini asa ndugukinya so ukora ni wacererwo so not only that no ikore ugifutwo arafu so ndererie ingira ko iria-ini na metuko ngena maita maingi we iria-ini kingire iria-ini those are marine spirit. Okay. Ki kia muisho tondu ni njui ni nyi na quote reading Bible. That's a nice one. That's a godly. That's a nice one. Okay. Kia muisho hiyo. Idoto ni nyingi. Tobono sijokia ri. Huwa naota nikiwa shule sana, nikicheza tukiwa na wale wote tulikuwa tunasoma na wao. And it's more than 12 years since nilitoka shule. That's backwardness. Kundiro hawo sokia muda na thutha. Tando kundu umbire, ndufati kuona we school. Okono gine we onere, we one university. Okay. I dreamt State House is made of thatched houses. We were there as invited guests. Of a sudden, it started raining and water started leaking in those houses. Those are troubles. Masina morito na madina. Orire waumirira wega ine. Yes. Wow, tukinya hau. Mundu urenda kuria mwena ucio ngino agigubuate. Yes. Ngwiciria no wega ukimahe namba. By the way, nditore bari kemas. Na namba yako ni 0726 511782. Eko hekero tokera kugia. Na gikugiete kana ndorona urenda kiro toke no tukihoere. Nyandikira message yo. Kana hore thimu twaranirie. Ngai aguteithie na tuteithanie. Na ngemurathime na mukauga